nginya ngari cia thirikari no tutirona uguo to tunua twitu ni tuyumirio thina uria wina guku nja ni mukiru no waigua uria twerwo ni mwana ucio to no njigire ni mwana tona ni ciana ciakwa ni hari mwana wakwa awina rika riake ni ciana citu iratwira mato ithu tutiramenya kana ni turetwo tutiramenya no nduria ni urajikira kieha muno ni uria ni ndireyuria ni maybe ni guhota kuriha mbeca icio iretio mathukuru but majority of our people in the country not in Mount Kenya region in the country ira ndiraragia na muthuri umwe wi kuria Kakamega nindi muthuri ungi nake ukona na guku Mombatha murata wakwa nindi andu matiganire to hindi aturakiriri githurano nindi ndirakire munene wa kirugo gwitwo Jubilee hindi atureka akabi kogo ndamenyiri andu aingi mundu akuria thimu akura mathina matu ina mauko gwitwo Vihigari ni mo muina mo kwani mathina matu ina mo na ukuri ni mo muina mo kwani turakimera no mu ngakiuga atiriri thithiri kieha kiria twina kio kinene muno na nikio tura insist kuiga one man one vote one shilling na njugere gathu wa Gachagua atige kuhurwo ni andu acio ne thirikari-ini ni undu wa kwaria ma muthuri ucio agakua kwaria ma no memenyere tondu no maingire thirikari-ini ni undu wa mace cia maundu ta mau koguo muthuri mau menyere nake tondu muthenya oto ni urakinya anytime atongoria othe ira mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ni aruigire ruriri rucokanirire we Uhuru urekanire atiriri mheshimiwa ona tukiuga guhorwa